Raila augĩte nĩ mabangĩte mũcemanio ũngĩ o ta ũyũ tarĩki 12 mũthĩ wa Jamhuri kĩbaro-inĩ o gĩkĩ gĩa Kamũkũnji. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kũngĩ nakuo mĩhang'o ya mathiko ma mwonjoria na mũteti Stanley Mũnga Gĩthũngũri no ĩrathiĩ na mbere mũciĩ gwake itũra-inĩ rĩa Karen gũkũ Nairobi. Gĩthũngũri akuire kerĩ ga kiumia kĩhĩtũku na agathikwo igongona-inĩ rĩa keheri. Mũingĩ na aikari a Kĩamba kũrĩa anatungata ta mũmbunge marĩmenyithio thutha-inĩ ciĩgiĩ igongona rĩa kĩririkano kĩa mũtũrĩre wake ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Rĩrĩa cia Stanley Mũnga Gĩthũngũri ciario, kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ ma aingĩ nĩ mũthuri mũkindĩrĩku, mwonjoria woma, mũteti na mwambĩrĩria hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni itiganĩte. Stanley Mũnga Gĩthũngũri aciarirwo mwaka-inĩ wa 1945 bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania, aciari ake matanacokereria gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya mbara ya wĩyathi. Gĩthũngũri ambĩrĩirie gĩthomo gĩake thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gacarage mwaka-inĩ wa 1954 atanathiĩ thukuru-inĩ wa Karura na thutha ũcio akĩũmbũka nginya Amerika kũrĩa aingĩrire thukuru-inĩ wa St Mary's Alaska. Thutha ũcio Gĩthũngũri nĩ ahumbirwo thũmbĩ ya maũndũ ma ũkũria kuma college ya Yampa Valley o kũu Alaska mwaka-inĩ wa 1967. Acokereria gũkũ bũrũri-inĩ, Gĩthũngũri atungatire ta DO mwena wa Meru na Tana River na thutha ũcio akĩheo wĩra ta chairman wa bengi ya National nĩ President Jomo Kenyatta na arĩ mũtari wake wa kĩmbeca. Gĩthũngũri ambĩrĩirie gũcokanĩrĩria ũtonga wake kũhetũkĩra biacara na wambĩrĩria wa makambuni matiganĩte atanatobokia magũrũ make ũteti-inĩ. Gĩthũngũri ahũranire ũmbunge wa Kĩamba mwaka-inĩ wa 2007 na tigiti wa kĩama gĩa KANU na akĩhota mũmbunge wa hĩndĩ ĩyo Njenga Karume. Hĩndĩ ya ũtungata wake arĩ mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ. Mkenya mdogodogo wa kawaida akiiba kuku miaka 7, akiiba mbuzi miaka 3, viongozi akiiba mabilioni anapewa award tena free board. Dunia gani hii? Mwaka-inĩ wa 2013 ahũranĩire ũseneta kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa eranĩire gwĩkĩrĩra ũrĩmi na ũturi wa mĩeke ya mawĩra, ĩndĩ akĩhotwo nĩ ngavana wa ihinda rĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Kimani wa Matangi. Thutha wa kũhotwo, Gĩthũngũri atiganĩirie ũteti na gũcokereria ũramati wa kambuni ciake. When we start erecting, if we fail here, we will never recover. This is our time to make the right decision. Gĩthũngũri arĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe mwendwo nĩ Elizabeth Karũngari na ithe wa ciana 6. Mĩaka-inĩ yake ya ũkũrũ, Gĩthũngũri nĩ athitangĩtwo nĩ ciana ciake igũrũ rĩa ũramati wa ũtonga wake. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tukaba twikire ukinya hau tukinyite ona twacokereria ici no imwe cia riboti iria tũracokereria nacio. Na tũgĩcokereria maabitha a ũgitĩri kwĩranĩra kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ matũũra-inĩ ma Ithanga, Murang'a. Top Care Lands Kenya twina mugunda matu kuria tuguturiire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni muciĩ waku mwokeku wa wũigithia. Je, ulijua kwamba unalipia maji zaidi unaponunua softener ya kawaida badala ya Downy Concentrate? Downy ni concentrated zaidi, kwa hivyo lita 1 tu ina freshen na kulainisha nguo kiwango sawa na lita 2.5 ya softener ya kawaida. Usilipie maji zaidi, lipia kuwa freshi siku nzima. No one comes to call on him, and his phone it never rings. Oh, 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 I wanna be free and feel the way I feel. Man, I feel like a woman. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5, no ũgũre eka 10, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. exotic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Cascade Institute of Hospitality nĩ njorua harĩ ũthomithia wa kothi cia hospitality na tourism, na nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Cukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri, nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality, CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality nĩ makoretwo makĩandĩkwo mawĩra nĩ celebrity cruise ships ta the Royal Caribbean na MSC. Thimũ nĩ 0703 777 888. Airwave Properties Limited tukureheire broti commercial cia 50 by 100 Juja Township, Ritha-inĩ ũrũ woima Thika Super Highway, ramini ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ, na buroti iriganĩte na University ya JKUAT. Kama kawaida, akombori a nyũmba Juja makoragwo metereire wake maingĩre, na rent nĩ njega. No wake commercial flats, hostels, go downs kana o kĩrĩa ũngĩenda. Tũcerere ofici-inĩ citũ Unicity Mall first floor, kana ofici-inĩ itũ ya ihinda mũgũnda-inĩ. Hũra thimũ ĩyo ĩ screen-inĩ. Airwave Properties Limited, mũgũnda nĩ title. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ, marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max mũkona nĩ soda. Gĩatumia ĩ gĩtĩkagio kĩarara. Boss, nyongerera kamũcara 36 liters. Waũrithani na ciringi 50, icio nĩ 1800. Mweri ũmwe nĩ ciringi 54. Ndungata Ngai, njongera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. New Stay South Ultra Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use, no need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, 1 bottle gives you 40 washes. New Stay South Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Also available in convenient sachets. Suluhu Land Limited nĩ makũreheire Mount Kenya View Gardens na Rumoro. Nĩ project ndagĩka hanini tu kuma Nyeri Town na Nanyuki Town, na mita 500 kuma ramini. 50 by 100 nĩ 350,000 warĩha cash, na ciringi 395,000 warĩha na installment. Title deed ciĩ tayari. Site visit nĩ Wednesday na Saturday. Mega site visit nĩ Saturday ya tarĩki 10 Dithemba. Tũcerere Greek Towers 5th floor, Ruiru Town, kũrigania na railway stage, kana ũhũre thimũ 0724 582 582 o rĩngĩ 0724 582 582. Suluhu Land Limited, wĩigithia mwĩhokeku hakuhĩ nawe. Andũ aya metagwo Maridadi Motors ndamamenyeire thĩinĩ wa television. Ũngĩigithia nao mbeca nĩ marĩhotaga gũkũhe interest o mũico wa mweri, o mũico wa mweri. Nĩ ndeithĩkĩte nĩ ũndũ mbeca iria mandũmagĩra nĩcio hotaga kũgũrĩra ngũkũ ciakwa irio, nacio ngatũrĩkithia tũcui na incubator. Na ngacoka ngagũrĩra ng'ombe ciakwa irio. Onawe angĩkorwo wĩ Lamu nĩ tũcemanie Breeze View Hotel Mpeketoni Jumamothi ya mweri 3 December kwanjia thaa 3 cia rũcinĩ. Hau ũhoro makĩria thimũ nĩ 0798 000 111. Maridadi Motors. Twacokereria tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa maabitha a ũgitĩri a Ithanga thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a meranĩire kũrutithania wĩra na aikari nĩguo kũhotomia ciĩko cia wĩkinaĩ na nginya wendia wa njohi ngananie na bangi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria kwa ũingĩ makĩria itũũra-inĩ rĩa Ngelelea. Mũnini wa komishona wa gĩcigo kĩu ũĩkaine ta Angela Makau nĩwe ũrekereirie ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya mũcemanio gatagatĩ ka maabitha a ũgitĩri na mũingĩ. Kate Muthoni nĩaratarĩria. Thikũ nini tu thutha wa Inooro TV kũmemerekia riboti ya makaya ma aikari a Ithanga kaunti-inĩ ya Murang'a igũrũ rĩa wongerereku wa ũhagũku wa ũgitĩri na wendia wa njohi ngananie, rĩu abitha a ũgitĩri nĩ matabanĩtie mũcemanio na aikari nĩguo kũmahe mweke wa kwĩitũrũra na kwarĩrĩria thĩna ũyũ. Ũngĩona njohi ĩkĩrugwo area nĩ kũmaanisha kana thirikari nĩ ĩracikirikiana na andũ arĩa mararuga njohi icio. Koguo nĩ tũngĩũria thirikari na tũrakaĩra thirikari metĩkĩre tu kũrũa na andũ acio a njohi icio na bangi cirendio gũkũ thoko nĩgetha itũra rĩagĩrĩre. Kwambia messages ya mada nĩyo yakwa nani thaa ici nĩ thiĩte o ndathiĩ obici njĩragwo nĩ tũkũruta wĩra rĩu nĩ warehe kesi gwĩ thigari rĩu eterera thigari nĩ ikũruta wĩra wao na kũringana na ũrĩa nyonete niĩ for the past 3 for the past those kuma 2018 niĩ thigari rĩu no marutire wĩra wao nyone no gwĩtĩkia ndĩrerwo tondũ ti rita rĩmwe njĩrĩtwo. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ aikari nĩ morĩtie thirikari ĩteithĩrĩrie gũkinyanĩria kĩhoto gĩa bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa mũthuri na mũtumia wake moragirwo nĩ mĩkora mwaka-inĩ wa 2018. On 2017 na 2018 nĩ kwagĩire njũragano na couples acio moragirwo marĩ arata aitũ na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kwega ũguo na nĩkĩo tũngĩenda at least kĩhoto gĩa ciana icio kĩrũme tondũ wa kawaida ciana kwehererio aciari na kĩbica kĩu ũmenye gĩtũraga kĩo gĩcakũrĩtaga thĩinĩ wa mũtwe ya ciana icio. Mũnini wa komishona Angela Makau agĩtongoria mũcemanio ũyũ augĩte abitha a ũgitĩri nĩ makwambĩrĩria kũrutithania wĩra na mũingĩ nĩguo kũhotomia ciĩko cia wĩkinaĩ na wendia wa ndawa cia kũrebia na njohi njĩkĩrĩre mũkana itemi-inĩ rĩa gũtigĩra aikari nĩ matiga gũikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo na guoya wa kwĩigithia matũũra-inĩ ma Ithanga na itũũra nĩ rĩkwagĩrĩra. Koguo mũndũ ũngĩenda kũigithia mwena ũyũ wa Ngirĩria ndagakorwo na hahũ security gwatuĩka nĩ gũkorwo ĩgĩthũkũma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ni vizuri tukishirikiana na uzuri the chairman of the business community amesema msimu wa Christmas wataweka wata compliment the police security na kuandika watchmen in their businesses. Oho aikari aya mahũthĩrĩte mũcemanio gũtũgĩria itua rĩa thirikari rĩa gũthondeka sub county njerũ ĩrĩa maugĩte nĩ ũguni kũrĩ o amu motungata ma thirikari nĩ mamakuhĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩcokereria andũ arĩa mena mawathe kũrio meyandĩkithie nĩguo magunĩke na mĩbango ya thirikari. Top Care Lands Kenya twina mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. This December. Drama. Have you told them about your marriage? Sultana ni wangu. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Nĩkĩo thimũ yakwa ndatinda makĩtio nĩwe nĩkĩ kĩũru nawe eh? Kĩũmba kĩmwe kĩrakua ngũkũ 6500. Koguo ũngĩkiuga ci ithatũ rĩ, icio itikĩrĩ ngũkũ 19,500. Frida ekwendaga kũraga Mahira ona kwaria ũhoro wa ma nĩonirwo nĩ thigari na nĩkĩo gĩtũmire mamũnyite. Ehi ciĩra ciothe ũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar Mwarĩkũ. Dagmarlands early Christmas offer. Baraka Estate, Kangundo Road, 50 by 100, bei kũgũa mu nginya 550,000. Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100, red soil, bei kũgũa mu 350,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000. Title deed nĩ hapo hapo. Thitima, maĩ, electric fence, simple. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dagmarlands, we promise, we deliver. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wĩgwatĩre broti ya 40 by 80 mwena wa Thika Mũthara na ciringi 650 peke yake. Broti ici ciĩ kilomita 9 tu kuma Thika Super Highway opposite Mangu High School. Gũthiĩ kuona broti ici nĩ o mũthenya o mũthenya. Book site visit kũhĩtũkĩra Wambui 0717 500 100 kana kũhĩtũkĩra Wamuyu 0740 333 888 kana ũtũcerere ofici-inĩ itũ Maisha Heights, Thika Town. Tunza Realtors, inspire, prosper, own. Wĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria na no wende kũgacĩra ũrĩmi-inĩ waku, nĩ ũgekinyia International Dairy and Ice Cream Expo and Conference kũrĩa KICC kwambĩrĩria tarĩki 6 nginya tarĩki 8 Dithemba mwaka ũyũ. Kĩonanio gĩkĩ nĩ gĩgakorwo na monanio ma ĩmwe kwa ĩmwe ma macini ta cia gũthima wagĩrĩru wa iria, homogenizers, matangi ma kũiga iria rĩrĩ ihehu, pasteurizers, macini cia gũkama, cream separators, macini cia kũihũria yogurt na ice cream, macini cia gũthondeka ice cream, pouch packing, cultures na indo cia gũthondeka iria na indo iria ithondekagwo na iria, ATM, solar, generators na ingĩ nyingĩ. Oho nĩ ũgathomithio ũrĩa ũngĩthondeka indo ingĩ kumana na iria. Kũingĩra gũtirĩ marĩhi. Kĩonanio gĩkĩ kĩharĩirio nĩ Tashika Expositions na gĩkanyitwo mbaru nĩ Kenya Dairy Board. Nĩ tũcemanie kuo. Wa Edu ũrĩa ũtũrona Nairobi mĩgũnda no kũgayanwo ĩragayanwo. Nĩ tũthiĩ kũndũ nĩ gũkũ. Karibuni na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa thigũkũ yakuhĩrĩirie rĩ, tũkĩruta ofa ngũrani ngũrani harĩa weka booking tũrakũhe mũrime mũrĩanĩre na andũ aku, tondũ thutha wa kwendia Juja phase 1 2 nginyagia phase 36, rĩu gũkũ tũrĩ nĩ phase 37. Kwĩna thitima, perimeter fence, neighbor nake etereire mũriganie, naguo cogora rĩ nĩ gũtinangia gũtinangia nginyagia 795,000 only. Tũcerere Ruiru kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. It's the World Cup season. Ni wakati wa mashabiki kushinda zaidi. Cheza mechi za World Cup on shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Tume boost odds zetu. Place your bets on the World Cup matches on shabiki.com and enjoy big winnings. Kuwa shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Christmas ĩno ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited tũragũtuga na discounts project-inĩ citũ nĩcio Precious Gardens Malindi, ĩrĩa nĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Tũrigicĩirio nĩ iganda cia cumbĩ ta Kensalt 50 by 100 nĩ ciringi 100,000, Water nĩ ciringi 180,000 na booking fee nĩ ciringi 25,000. Site visit Malindi nĩ tarĩki 9 Dithemba. Oho twĩna Matu Shani Gardens broti cia 50 by 100 ndagĩka 15 kuma Matu Town. Cash price nĩ ciringi 210,000, installment nĩ ciringi 230,000, ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000, balance ũkarĩkia na mĩeri 6, na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Thimũ nĩ 0718004455. Wabici nĩ Ruiru Town, BD House, ghorofa ya gatatũ. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Twacokereria oro rĩngĩ itua rĩa thirikari rĩa gũtiga arutwo rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC gũtwarithio kana gũtwarithia gĩthomo kĩao kĩa junior secondary thukuru-inĩ cia mũthingi rĩtigĩte aigithia kĩũmbe arĩa marakĩte mathukuru na itanya rĩa kuoya arutwo na kĩgagayo. Thukuru wa Mary Joy Junior Secondary kwa mũhiano ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ ũmwe wa mathukuru ta maya mwene guo akiuga tondũ mawakĩte wĩrũgamĩtie marĩ na mwĩhoko mũnene wa kwamũkĩra arutwo. Thukuru ũyũ wa Mary Joy ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Mombasa no kĩonereria kĩa ũigithia mũnene ũrĩa mathukuru kĩũmbe marekĩte na itanya rĩa kwamũkĩra arutwo a junior secondary. Jengo hili limetugharimu kiasi cha fedha ambazo kwa kweli siwezi kusema ni ngapi. Hizo hesabu bado ni ngumu kwangu. No thutha wa thirikari kwanĩrĩra atĩ arutwo a junior secondary megũikara thukuru-inĩ cia mũthingi, arĩa marakĩte mĩako yao mathukuru-inĩ ma secondary matigĩtwo na kĩgagaya. No thengia wa ikinya rĩa thirikari, mwene thukuru ũyũ anyitĩrĩire atĩ mwĩhoko wake ndũkuĩte nĩ gũkorwo awakĩte wĩrũgamĩtie na ũguo no aratanya kwamũkĩra arutwo. Na shule yetu inasimama peke yake. Inasimama peke yake ni kusema ya kwamba hatuna wale watoto wa form 1, form 2, form 3. Ni jengo ambalo lilitayarishwa kwa sababu ya wale watoto ambayo wanakuja grade 7. Kwa hivyo hakuna jambo lolote ambalo limeharibika. Watoto tuko tayari, walimu tumetayarisha, we have done the recruitment. Na kila jambo ambalo linahusiana na huu mfumo kwa kweli tumejitayarisha. Private schools tumejishughulisha na tuko tayari. Kama unaona jengo hili la safari tumekuja hapa kulifungua rasmi. Unaona sisi kama private schools sote tuko tayari. Mary Joy ako tayari, Royal Junior ako tayari, Kisumu wote wako tayari. Kama sisi private schools tuko tayari kupokea watoto. Mwako wa thukuru ũyũ ũkinyanĩirio ũndũ atĩ ona arutwo arĩa marĩ na mawathe no mahote gũka kuo kuona nĩ gũthondeketwo kũndũ mangĩgerera no hũthũ. We are putting up facilities that are acceptable to all our children, even to those who are having special needs. So we do not in our systems have something that segregates or discriminates amongst the children. We take them equally. If you look here, you have seen when you are walking around the steps, the stairs, kuna ramps na kuna zile za kutembea. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria thukuru ũyũ nĩ kuaigithia kĩũmbe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maugĩte thirikari ĩbatiĩ kũrora arutwo othe maiganaine mategũthutũkania kana nĩ a thukuru kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na aikari a Murang'a nĩ monetie kũhĩmbĩria ciana na andũ agima arĩa makoragwo na mawathe ngũrani. Rĩrĩ nĩ rĩtana rĩa ũtongoria wa kanitha wa Gatoriki hĩndĩ ya gũtuga ciana itanyihĩire 80 iria ikoragwo na mawathe ta ũrĩa Victor Kenothia aratarĩria. Andũ arĩa makoragwo na mũtugo wa gũthutũkania andũ arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makũmithĩtio nĩ ũtongoria wa kanitha wa Catholic ya Diocese Murang'a. Ti mehia mao ona ti mehia ma aciari gũkorwo maciarirwo ũguo kana magĩkora ũguo. Nĩ ciũmbe cia Ngai o ta niĩ nawe, na nĩ wega kũmatungata. Ndũkamanyũrũrie wamona. Hũthĩra mweke mũnene mũno rĩrĩa wamona ihane tarĩ mweke wa gũtungata Ngai kũgerera gũtungata andũ acio. Hĩndĩ ya gũtuga ciana itanyihĩire 80 iria irĩ mawathe ngũrani na iria iramatagwo nĩ kanitha ũyũ morĩtie mũingĩ kũmahĩmbĩria. Ona Akristiano arĩa tũkoragwo nao mumateithĩrĩrie kũ integrate ĩkũingĩrana na andũ thĩinĩ wa society. Rĩmwe nĩ tuonaga wathe tarĩ kũrogwo kana tarĩ mũrimũ, na ti mũrimũ. Tũkahota kũmahĩmbĩria na wendo ũcio nĩgetha onao makahota kwĩigua nĩ amwe aitũ na makahota gũtherema mũtũrĩre-inĩ wao. Hĩndĩ o ĩyo ũhoro wa kũima andũ arĩa marĩ na mawathe magai mao nĩ wĩyumĩrĩtie, mũingĩ ũkĩũrio kũiyũkagia ciana iria ciĩna mawathe ta andũ arĩa angĩ. Nĩtuonaga andũ arĩa mena mawathe rĩ, nĩ matengagwo mũno, ĩ makaumwo magai, tondũ ona gwakinya nĩ family decisions matihusicagwo. Andũ aya nĩ makoragwo na challenges nyingĩ, nĩ makoragwo makĩenda different services na makaremwo nĩ gũcinyita nĩ tondũ wa kũremwo nĩ kwaranĩria kana communication. Andũ aya mena wathe rĩ, nĩ andũ o ta ithuĩ, na mombirwo nĩ Ngai ona mũhiano witũ. Koguo ona rĩrĩa mũndũ agĩa mwana ta ũcio, no wega ũgatiga kũmũhitha, ũkamũruta, tondũ mangĩkwo nĩ mekagwo indo tugaga corrective surgeries na magathondekwo at an early age, between the age of 5 gũthiĩ to the age of 12. Oroho aciari arĩa marĩ na ciana ici nĩ matarĩirie moritũ marĩa macemanagia namo hĩndĩ ĩrĩa maramarera. Nĩ tũkoragwo na challenges kana maũndũ marĩa matũkoraga kũu, nĩ ũkoraga kwĩna ciana kana aciari magoka, ciana ciao nĩ maingatĩtwo nĩ kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ nĩ magĩte ciana ciĩna wathe, wathe mũthemba rĩngĩ wa kwaga kuona, rĩngĩ wa CP nĩyo cerebral palsy, ĩngĩ mentally, ũkaigua mũndũ auga kwaga gũtigiaga ciana ta icio. Wekora wĩ mũgima na wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, oyaga mweke ũcio na gũcokeria Ngai ngatho na wonanie ngatho ciaku na ciĩko na njĩra ya gũtungata andũ arĩa marabatara ũtungati waku. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Riboti ya Victor Kĩnuthia nĩyo tũkwamba twĩkĩre gaturumo nayo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ makĩrĩrĩmbĩ, nĩgetha tũcokererie rĩngĩ ona cihana thaa ithatũ gũtiga moko-inĩ ma Francis Gachuri ũmũthĩ makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa Hustler Fund na ataaramu erĩ megiĩ ũtonga wa bũrũri kana economy. Wa mbere nĩ James Mũragũri na ũcio ũngĩ nĩ ndagĩtarĩ Stephen Gachie. Stanley Kinyanjui nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.